Thengio mũno makĩria, ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV. Nĩ mũthĩ wa gatano, nĩ Friday, nĩ tarĩki 8 February mwaka wa 2019. Nĩ twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgũtambũrũkĩria mohoro, nĩ amu ndakĩrora thaa yakwa nayo ithaa narĩo rĩhandĩte oro wega. Na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra mohoro ma Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ. No mbere ndaya, mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Igoti rĩtũgĩru kwanĩrĩra Ndiritu Mũrĩithi ta gavana wa kaunti ya Laikipia thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Manathi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũũrio macoke wĩra. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Makueni gũcakaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia tũirĩtu tũnini gũkorwo makĩnyamario kĩmwĩrĩ. Nĩ macio na mangĩ maingĩ, ndũkae gũthiĩ haraya, nĩ amu tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ndeto kiumbũro. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. O rĩngĩ tũgakũnyita ũgeni gĩkũnjo-inĩ gitũ kĩa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wahu wa Kamau, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko oĩkaine ta Susan Kibei. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mona. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ igoti rĩtũgĩru rĩa Supreme rĩkindĩrĩte ũhotani wa Ndiritu Mũrĩithi ta gavana wa kaunti ya Laikipia thutha wa mũng'ethanĩri wake Samido Ndung'u kũregana na ũhotani wake thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, akiuga gĩtiarĩ na waragania. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Ngata nĩ egwĩkinyĩtie igoti-inĩ rĩu na atũharĩrĩria riboti ta ĩno. Rĩu gavana wa kaunti ya Laikipia nĩwe Nderitu Mũrĩithi no ahũmũke thutha wa igoti itũgĩru gũkindĩra ũhotani wake. These are the orders. The appeal, the petition of appeal dated 6 September 2018 is hereby dismissed. The judgment of the Court of Appeal dated 31st July 2018 is hereby upheld, and for the avoidance of doubt, the declaration of the result of the election by the Independent Electoral and Boundaries Commission in respect of Governor for Laikipia County is hereby upheld, and for the petitioner, appellant herein shall bear the costs of this appeal. It is so ordered. Thĩinĩ wa ũkindĩri ũyũ na ũrĩa ũtabanirio nĩ mũcirithania Smokin Wanjala, igoti rĩa Apex nĩ riugĩte kĩũria kĩa Nderitu kwĩrũgamia na tigiti wa mũndũ kĩũmbe kĩũĩkaine tu no mũng'etheri wake. Igoti no rĩthiĩte na mbere kuga atĩ mũng'etheri wake nĩamenyaga ihinda rĩu rĩothe atĩ Nderitu nĩekwĩrũgamia ta mũndũ kĩũmbe, no akĩremwo nĩ kũhũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire kũhũrana na ũhotani ũyũ. Arĩ mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku wa 2018, igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩareganire na cira ũrĩa wacoketio riko nĩguo kũregana na ũhotani wa Nderitu, rĩkiuga cira ũyũ ndwarĩ na ũira mũiganu. Ũũ nĩ thutha wa mũng'etheri wake nĩwe Sami Ndung'u kũregana na itua rĩa igoti itũgĩru na rĩrĩa rĩkindĩrire ũhotani wa Nderitu ta gavana wa kaunti ya Laikipia. Kũgerera wakiri wa Ndung'u nĩwe Ramadhan Abubakar, Ndung'u augĩte ũhotani wa Nderitu Mũrĩithi ta gavana ndwarĩ mwagĩrĩru ona hanini, kuona aikia a kura amwe matiahotire gũthurana ta ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho, mũno a kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo. Nĩ ngatho mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Ngata nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma igoti-inĩ itũgĩru rĩa Supreme. Na tukĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ ĩrĩ haha nĩ atĩ o rĩrĩ mũgomo wa manathi ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a kaunti-inĩ imwe, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba nĩ orĩtie manathi kaunti-inĩ ĩyo gũcoka wĩra, akiuga gũtirĩ mĩario egũkorwo nayo na manathi aya wona marega gũteanĩria mũgomo ũcio. Gũkĩrĩ ũguo, Haemba augĩte aruti wĩra arĩa mekũnyitĩkana na ũici wa macini cia ũrigitani nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho wona makorwo makĩnyitĩkana. Staff have senior positions. Med-sup, some medical staff. These are the people who are supposed to ensure the administration runs properly. Because they are medical staff, is the hospital running very well? Absolutely not. So I don't want to hear that nonsense that it must be a medical staff. We have caught a few, and I'm very annoyed that my staff have not expedited disciplinary action. As I speak now, I am directing that all those people be suspended forthwith as you conclude their cases. In the hospital, I think we have five cases. People caught with drugs, people caught with linen, laboratory things, and what else? There are several things. People have been caught red-handed. Thutha wa ciana 42 iria ciũrũraga mataũni-inĩ kana mũkĩra-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Naikuru gũthamio na gũtwarwo mũtitũ-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Baringo, rĩu ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ciana nĩ ikũmithĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ. Rĩu igoti kana gĩkundi gĩkĩ kĩrenda maabitha othe arĩa makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ makorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho kwaga ũguo nĩ megũkorwo makĩmathitanga o ene. Gũkĩrĩ o ũguo maugĩte ihoto cia ciana no nginyagia ikorwo igĩthingatwo gũtekũmakania kana ciũrũraga mataũni-inĩ. Hawa watu alitushika tukua mtaa yenyewe. Sasa tukua tunajua penye anatupeleka, tukafikiria anatupeleka mpaka Central, lakini alitufikisha mbali sana msituni ingine yenye sikuwa najua hiyo msituni. Hasa akaanza kusugiza waine waine, vile tulishuka waine waine, tumesugizwa mbele, tukarudi nyuma kuokota wengi wengine. Sasa wakati tulikutana wote tunakuja, tukapata wakale na masilaha. Sasa suluhu yenye walikuwa wanatafuta ya kutupeleka shule na kosi ni kuenda kututupa huko Baringo kweli? Tire ruo ruigana ta kuona ciana citũ na mũgũciona haha na kamera ici, ciana citũ cikĩtio gĩthaka ũmũthĩ na twĩ thĩinĩ wa Kenya, tũrĩa mekaga kũrĩa Ethiopia, kwa kũrĩa Ethiopia, ũrĩa mekire hĩndĩ ya Hitler, ũrĩa mekire mareka kwa DRC Congo, ũrĩa mareka ũmũthĩ Chad, ũrĩa mareka na kũrĩa Yemen, nĩ ũndũ wĩ ruo na ruo rũnene mũno mũno mũno. Nĩma ĩyo nĩ riboti ya kĩeha angĩkorwo ciana ta ici na ciciarĩtwo no mũtumia no cikorwo cigĩkĩrwo ngari na cigathiĩ cigateo mũtitũ-inĩ. Ũcio nĩ ũnyamũ, na arĩa maragĩkorwo magĩka gĩko gĩkĩ nĩ wega makorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho, nĩ amu ĩyo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria kaunti-inĩ ya Makueni nĩ mameneirie kuongerereka gwa ciĩko cia ciana gũkorwo cikĩnyitwo kĩa hinya thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Kirungu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kaiti. Gũkĩrĩ ũguo county commissioner wa kaunti ĩno Maalim Mohamed nĩ okĩrĩire aciari nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyerera ciana ciao, ũndũ ũrĩa augĩte nĩguo ũcũngĩrĩirie ciĩko ici. Mwandĩki witũ wa mohoro Jonde wa Kũng'ũ nĩ aratũmenyithia riboti ĩyo. Kũrũmĩrĩra ngero ciĩ magigi iria citũngagio ciana nini, imwe ciacio arĩ kũnyitwo kĩa hinya. Rĩu atongoria kaunti ya Makueni kũrĩa ciĩko ici ciongererekete na njĩra nene nĩ marutĩire mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana na ciĩko ta icio. Maalim Mohamed nĩwe county commissioner na nĩamenereirie aciari nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ, akiuga aciari ta acio nĩ megũkũnjũrĩrwo gĩkũnjo kĩa watho. Reporting over 80 cases ya defilement, ya rape na ile uchafu mwingine ambayo inahusika kwa hiyo laini. Kwenda ambia wazazi, mtoto akinajisiwa kwa sababu ya carelessness ya mzazi, sasa sheria itachukua mkondo wake. Lazima vile tumeambiwa kama wazazi, as responsible citizens and parents, mtoto umpeleke mpaka wapi? Shuleni, na jioni unafanya nini? Unaenda kumchukua. Ho anyiti itemi othe arĩa mehokeirwo wĩra wa kũiga ũgitĩri hamwe na mũingĩ nĩ morĩtio o mũndũ atigĩrĩre nĩ agucia mwĩhĩrĩto wake nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ ta maya nĩ mahuka. Oho aciari arĩa makugagĩrio wara nĩ arĩa matabania ngero ta ici na njĩra ya kũmahe mbeca nĩ moretio matianĩrie njĩra icio, ĩndĩ watho ũkorwo ũkĩrutithio wĩra. Kahinda-inĩ o kau onao aciari arĩa mahikithagia ciana ciao kĩa hinya nĩ marutĩirwo mũkana wa kũng'ethanĩrwo nao nĩ watho. The key players, that is the national government, the police, the volunteers like us, the advocates, then hata community wale wa mtoto wake amefanyiwa hivyo, hata ni si asiende kupewa pesa kuwa compensated na the person who have done the action. Then hata community wale wa mtoto wake amefanyiwa hivyo, hata ni si asiende kupewa pesa kuwa compensated na the person who have done the action. Ningependa kila mtu asilalie kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, and as women we are ready to assist whatever is nani done. Tutakuwa tukiripoti the right time na tutakuwa tukifanya the right thing. Kuna wale wanauza watoto wao kwa wanaume wapate pesa. We condemn that action in the highest degree, na tukipata mmoja atafundisha wale wengine. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television, njĩtĩkaga Njode wa Kũng'ũ. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha kuona tũirĩtu nĩ tũrakorwo tũkĩnyamario mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Makueni. Na ngwĩciria ici tondũ no itoi arĩa maragĩka gĩko gĩkĩ nĩ wega onao makorwo makĩonana na watho. Na niĩ rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ aciari mũkorwo mũkĩmenyerera ciana cianyu ũgatigĩrĩra mwana akiuma ũguo mũrango-inĩ ũkamenya nĩkũ arathiĩ ũtagũkĩrekereria mwana ũguo. Mũno makĩria ciana thĩ wa mĩaka 18 ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrekereria mwana waku oro ũguo. Koguo aciari mena kaũndũ nao mangĩkorwo makĩruta nĩguo gũtiga atĩ nĩ makorwo nao makĩhũrana na maũndũ ta maya ũguo. Nĩguo marĩ na itemi rĩa gũkorwo makĩnyita onao. Okay. Nĩguo na kumanagia na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Jonde wa Kũng'ũ. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini nĩ amu nĩ tũgũcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Naguo mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku.